Kuma ndemi na mathathi gutire thirikari itakoretwo na muoroto wa kuhe Akenya irio cia kuigana na kwendia indi moritu maria marigicĩirie arĩmi bũrũri-inĩ nĩmo maingĩ. Mwena wa Gĩtugĩ Mathioya aikari marĩ na mĩgũnda mĩnene indi ũrĩmi wa irio ũkahotomio nĩ wagi wa maĩ ma kũrĩma. Makauga mathiũrũrũkĩirio nĩ njũĩ igĩrĩ nene iria nĩcio Mathioya, Maigĩgo na Magatua ciũma indi matiĩgunaga na maĩ maya mwena-inĩ wĩgiĩ gwakĩrwo ndia cia kũrĩma. Nĩ njarĩtie mũno makĩria na deputy na governor witũ nigetha etĩke kũhe mboga rũikaro gĩkĩ. Gacoka ningĩ ngathiĩ kũrĩa andũ metagwo Gatamathi na nĩ maratũhĩngĩca mũkabanjaria ũguo tondũ na mera moke ma connect maĩ gĩikaro gĩkĩ magatwĩra maĩ marabatara milioni anga 300 ma kĩndũ. Na tondũ ni service provider rĩ nĩ ngũrigũra mũndũ angĩamba gwĩtia mbeca nigetha atĩ ũmwenderie kĩndũ. Reke tondũ we nĩwe ũratũhe maĩ rĩ nĩ atũthondekere maĩ ma tũcoke tũmũrĩhe. No akĩremwo nĩ ũguo rĩ njĩra nĩ nyingĩ cia kũraga mbĩa nĩ tũkũmekora teithio witũ gũkuma agagũtũteithia. Ũmũthĩ mũmbunge wa Murang'a Betty Maina agĩkinyia na nyamĩkwa ya irio cia kũhe aikari na rĩtana kũrĩ thirikari ĩtigĩrĩre aikari a Gĩtugĩ nĩ magĩa na maĩ ma kũrĩma. Tondũ Deputy President nĩ atwĩrire na nĩ mũrata wakwa mũno na ndatukithagia ta hũrĩire nĩ kwaria na Deputy President na nĩwe Rigathi wa Gachagua nĩ akuĩte ũhoro wa Mount Kenya ngoro-inĩ yake na nĩ arenda mũno kũnyitĩra ũhoro wa Mount Kenya. Ndĩmũtarĩrie ũhoro wa eneo ũyũ nĩ marenda maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma. Maĩ ma kũnyua ma region ĩno maroragwo nĩ Athi Water na ndarĩ director waku no ndĩmere moke marore kũrĩa mathĩna marĩa menamo. Nĩ njũĩ kwarĩ na project etagwo Gatango Water Project tumenye itanakinya maĩ Gaturi kana nĩ kũhota kũgereria maĩ gũkũ Gĩtugĩ. Hĩndĩ oro ĩyo aikari magateta mũno kuongerereka gwa therũ iria cigũmĩire mĩgũnda yao kuona citihonokagia tũnini tũrĩa arĩmi marĩma na maĩ ma gũtaha njũĩ-inĩ ici. Therũ ici nĩ iratũgia mũno tondũ ona twahanda indo mũgũnda no iroka na ikarĩa. Irarire kahũa gaitũ hakuhĩ gothe mũno. Tutihota kũgetha kahũa kaingĩ tondũ iroka ikarĩa kĩndũ gĩothe. Atĩ nĩ tũgũkĩra tũtitimũre therũ no ngacicokio mũtitũ because nĩ tũracibatara mũno kũrĩa thũngũmũ ma Rũraya gũka kuona nũgũ icio na nĩ cirehagĩra thirikari itũ mbeca through tourism. Koguo therũ no citeithagia bũrũri ũyũ na tũtingĩingata nyamũ cia gĩthaka no gacicokirio gĩthaka. Makahoya rũhonge rwa nyamũ KWS kũmathara kumana na kũnyamario nĩ therũ iria marotete gũkorwo citaraunĩra ritho atumia kuona ciramanyarira na njĩra nyingĩ. Rĩu nĩ ndĩmĩte na ndirĩ kĩndũ ingĩona no ti niĩ nyiki andũ acio tũriganĩtie na hau gũtirĩ kĩndũ mangĩona nĩ ũndũ wa therũ. Ũguo no ndĩhoe thirikari angĩkorwo therũ icio no ininwo narĩ nĩgetha twarĩma rĩ tũkĩone umithio. Itirahe andũ kinya gĩtĩo na kono nyamũ tondũ akũ ciathi kinya ũhoro wako nĩ atumia itirahe atumia na hanini tondũ iramanya ona mutumia ngĩmĩkire iga ndĩngiuma harĩa rĩ. Ũguo nĩ tũretigĩra mũno kinya tweta athuri tondũ tũtiĩ mũbango ũrĩa ingĩbangĩte nĩ ũrĩkũ ũrĩa ingĩka. Wakĩigua kamũhwa ngũnyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.